Welcome back mwiroreri wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni jitagwo Kamau wahana kana na fairo wa Kirito undu uria kuri ni ati turageria kurunga maingi moria tungiota kwa dandura utonga witu hwaini wa umuthi no ririkane turugamirirwo ni Mawega Company Limited. Mawega Company Limited matigagirira ati we mwiroreri wa Gikuyu TV kana urenda kuonjorithia ati we ni wegwatira kindu kiria kiri giaku na wega uria weho ni atiriri oguo ritwa Mawega Company Limited rihana oguo niguo mena mawega maingi kagucokeria ngatho cia mwanya we mwiroreri ni ko shagurite ceceni ino na riu githie na mbere na kirume nyambo ni tondu maundu mau mothe makiri mafio he undu ndaririkana tutanaingirira kaundu keho bwana Ndonga ndirenda utwire atiriri niki giki gigutuma ona ndacera Mawega Company Limited tondu bwana Njenga niguo atwira ati no nginya utwarwo migunda-ini yani auga ucerio migunda-ini itiganite gitumi kinene gia gucera cerio migunda-ini no itiganite niki hihi thengio muno Mr. Rafael hindi ria mundu oka thiini wa kambuni itu kindu kia mbere twambaga tukamwira migunda itu kuri eri na tugacoka tukamuonia mapu-ini migunda itu tugakimwira uyu ni wa mbeca ici ni wa 300,000 ni wa 4,500 guthi uguo nginya milioni 1 kuma hau nitucokaga tukoya mundu na ngari citu tugagutwara migunda-ini itu yothe iria turendia hatari na marihi tugukurihia na nigetha ukahota gutua itua ria kuhota gukorwo ukimenya ukugura mugunda ku kamwira tucokete office ugakorwo ugitwira ni ngwenda handu hana haria nyonia ha 300 kana ha 400 kana ha 500 kuringana na haria hinya waku ukinyite tondu Mugikuyu ni akiugaga mundu ethuaga haria gwikinyira niguo riu hindi atwagicoka office ni tugicokaga tugekuonia agreement citu uria tugikaga na tugacoka tugakuhe photocopy ya title nigetha ukahota guthie gwika search ni uguthie guthuthuria kana mugunda uria twakuonia kana plot iria twakuonia kana ni njega na wakirikia riu gugithuthuria ni ugicokaga ugagiuka guku office-ini gwitu na tugagithie na tugagika mubango uria ukwambiriria kuriha na riu ugagituika member witu tugagithie tugitwarithanĩtie nayo guo mwaka ugagithira bwana Ndonga gitumi kinene gia gucera cerio migunda-ini nigetha hote kugia na indo nyingi cia guthura hari cio kana niguo na tondu twina migunda mingi gitumi kinene gia gugutwara migunda-ini ino yothe na tuhote guguceria tuhotaga gukuhe kahinda kau ga guhota guthie guguceria uguo nigetha uhote we mwenyewe gutwitua uhote kumenya to ringi no thie ngwirire ringi mugunda uria ndirendia na ringi wagithia hau ukorwo ringi maitho maku matigukenia kioguo ri na tondu ona Gikuyu ni makiugaga ndiguragwo igicegu ri he bata muno hindi ria mundu arathie kugura broti ugathi ugacerio ugatwarwo nginya ground-ini na nigetha ukahota kuona kiria urenderio niki na nigetha ukahota gukorwo wina ihinda ria kuhota kumenya kana ni ukugura kana ukugura ha to ringi no uthi ugatwarwo ringi wonagerio mapu-ini ugicoka gukora ringi haria ukueragirwo ko ni broti ugakora maitho maku ringi tigume guciragia kioguo ri ni wega mundu hindi ria aragura broti ugathi ukonio haria uragura neha na nigetha ukahota gukorwo ugitwitua ria kuona handu haria uratwara mbeca ciaku igakorwo mbeca ciaku ni wamenya haria uratwara neha na nigetha ona rucio ona ungikorwo ringi ithuo na mawega ringi tutari hori no uhote kuona okorwo ni andu aku no githio no ukimonia haria ndagurire ni haho kioguo he bata muno hindi ria mundu aragura broti ugathi ukonio haria uratwarwo neha no konio no ugacoka ukoria andu itura kana broti ici kana mugunda uyu ni wa kambuni iria irakwenderia good bwana Njenga hena gucera uhoro wa gucera ndirawingirira muno muthenya wa umuthi ni tondu Mr. Moya na andu angi no mende guthie Mr. Moya akoragwo Kawa West na andu angi kurita mundu witagwo Wanjikwe kuria Nyahururu manguo andu aya no mende gucera migunda-ini iyo ndeta connection ya kuona ri tondu ni ndagioka ru kugura mugunda na bwana Ndonga ni ara insist atiriri jagirirwo ni guthie ngona mugunda uria ndireka atia ndiragura hi ni wega kugura mugunda utonete bwana Rafael hau hega na mwiroreri hindi ciothe riri uragura kindu utonete we nduri kindu uragura cokera ringi bwana Njenga ndono gwati riri uragura mwiroreri kindu uyo utonete na maitho maku we nduri kindu reka atia uragura kindu uragura to tugaga atiriri
kuria gugatuika gwitu ni kuria tukona na tukinyithie maguru maitu na nikio ithuĩ mawega ri tutanoya mbeca cia kuri twambaga gukuoya tugaguceria migunda itu yo twakura une wa 400 une wa 500 uyu ni wa milioni 1 no kaimathi tugakuonia bikoni ni weno neno ki neno egi na nigetha ukigura ri ugakorwo ni wamenya kiria weka atia kiria wagura na niguo tukiuga atiriri ona no ugicoke wi wiki hau twakuonia ugithii ukiuria andu aria me hau atiriri mugunda uyu ri ni wa mawega na ko ni wa mawega ri mawega ngumo ya gukwihana atia na nigetha wike maundu matagacokerwo wike undu umwe no rikie good na riu hindi ria tureka maundu mothe bana Ndonga ni mukoragwo riria murendia migunda yanyu ri hihi ni ya size iriku no nyende kwira mwiroreri witu hindi ithuĩ turendia broti citu ni cikoragwo cina ithimi tofauti wa mbere ni tukoragwo twina broti cia 40 by 80 na ni tukoragwo twina broti cia 50 by 100 na ni tukoragwo twina broti cia igana kwa igana na ni tugikoragwo twina broti nginya na eke mwe wenda kana nuthu wika broti ici tukoragwo tucigayanĩtie uguo na nigetha mundu uria hihi ungikorwo ringi hena kia kigana kwa igana turendia ringi ukorwo ni 1.2 na ringi we ndangihota riu kugura kia kiu kia 1.2 mundu uyu tukamwecurira ukorwo ni broti ire tukamitua 40 by 80 tukamwenderia na thogora wa ciringi 400 kana 500 tondu ringi we no ukorwo ringi ndwi na hinya wa ukigura kimugunda kiu gikinene no ungiona ka piece kanini ri no gaguteithie na kahote gwaka na 40 by 80 ti broti nini kioguo ni broti nene na ni tugikoragwo tugicithiete tugicithimite uguo tucithimite uguo na mundu agioka ni tuthiaga tukimutaragiria tugakimwira ino ni ya 40 by 80 50 by 100 100 by 100 na ino ni eka imwe na ni tugikoretwo tugiteithia andu ingi na andu ingi magateithika na njira iyo. Good, thank you very much. Hemu ini wa nyimbo cia kugoca mwathani witagwo Charles King'ori na turatindanĩtie nake hindi imwe na riu herio bainaga rwitagwo mahindi momo na kuria andu makorwo metikĩtie atĩ ni mahindi momo gutiri kindu mangĩka atia. So Charles King'ori, asante sana nĩ tondũ wa rwĩmbo rũrĩa twenda kũhũthĩra tũria atĩrĩrĩ bwana Njenga nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma niĩ ndige gũtuĩka mahindi momo hote kũiga mũthithũ na kũhĩtũkĩra kũgũra mĩgũnda? Ni wega muno bwana Rafael wa mbere migunda itu togu bwana Ndonga aikati ithuĩ mawega company muthingi witu ni wa ukristiana na wa umundu uguo na turadi kuma na mundu wa migogoteni tugoka nginya mundu wa office of the president andu acio othe ni ithuĩ tukuĩte no the gutiri mundu tarida gucenjia ki muturire wake nikio ithimi icio cietu ritwa atia uguo itiganĩte cietu we woka na wario waku tugakunengera wario woka no kunderu waku tugakunengera ki tugakunengera kindu kiria ungikatia ungihota tondu wira witu ithuĩ mawega ni kuhotithia muoroto witu ni kuhotithia andu aya turaruta kwa manyina mao na gwa gukomborari matiganaine oguo ri no nginya ni twikite mubango wa kumahotithia riu oguo niguo tukoretwo tugikatia ukuritie faida yake riu ri faida ya mundu kugira na kindu giake na kuigithia wendia uguri na wendia wa migunda ni biashara tondu no ngigura kamwe wake ucoke ugure kangi uige broti no wagura ungigura broti today ciringi 300 Rafael enine hau mieri 6 kana mwaka umwe ukomiedia 400 inginina miaka 2 ukomiedia 500 uguo ni njira njega muno ya wigithia wa utonga na andu aria tongu muno thiini wa bururi uyu matongete ni undu wa kuigithia na tiri koguo riu no twire mwiroreri na tumwire andu rangi kamwega muno ni kuoya utonga wake na kuoya indo ciake na kugeria kuiga tiri-ini aciga tiri-ini ri indo icio ona komete gwakia kingorota he mundu uramuthukumira ugacoka munengere mbeca tondu wanyitire handu hari uguo thiini wa bururi uyu gutire
biacara njega na uigithia mwega ta uigithia wa tiri tarithia mundu igithitia na tiri ikugikinya atiriri bwana ndoga he muthuri murata witu muno murata wa mundu gwitwo John Bull witagwo tumwitaga thegere handisam thegere handisam akoragwo ari chairman wa kiama mundu ta John Bull makoragwo nakio kuria Gikomba na ndo Gikomba ni tumatamburaga muno tone andu magegania na ni mahotaga kuigithia muthitho wao andu aingi a Gikomba ri na angi makoragwo marigitire ona andu ta mundu ugwitwo wa weru wa kuria na Kururanet andu othe mawira maria makoma makiruta ri mangihota atia gukana megwatire mugunda mawega ndiye kandi hota gutwara kiuria kiu muci view mangihota atia kwigwatira mugunda kwa mawega nigetha tuge ugo bwana Jengara atwira ati uhoro wa kwigira mugunda ri ni kuiga uraiga utonga waku andu aya athegere handisam ri a mundu ta John Bull ri andu ta waweru wa kuma kuria net na kururi andu ta mahende momu ri andu ta mahende momu mangihota atia kuiga utonga wao Thegio muno no nyende gukwira we ungenda gukorwo ukigura plot gukwa Mawega Company Limited gukwa Mawega Company Limited kugura plot ni undu wi raithi muno tondu ithuĩ tuhana ta Mawega Company Limited twendaga kugarura mundu uria wa kirathi gia thi tumutue mundu wa bata atuke gukorwo akiumaga gwake na mundu ucio ahote gukorwo ena indo ciake ni tuhotete gucenjia andu o toria tukugite andu kuma 15 na tukamatua andu matari na kundu gwa guikara magatuika andu a gukorwo mena kundu kwa gwa guikara njira ya kuingira Mawega Company Limited ikoragwo iraithi muno nigetha uhote gukorwo niwe gwatira plot tondu kindu kia mbere ni guka wa mbere wone wamba wona thini wa ofisi citu ciothe thini wa Kenya kuriri ungithie ofisi itu ni ugukora kuu kwina ngari na nduri kindu ugwiti ona ndururu ni uguthie no twarwo migunda-ini itu yothe no hote kuonio na warikia kuonio migunda iyo urutagwo ciringi 50,000 peke yake waruta ciringi 50,000 mbeca icio ingi ugakirihaga kahora kamwiria mwaka ugithirite ugakorwo ni warikia no ngikorwo utarikitie gutire marihi tugwitagia manjuherera no nyende gukwira we wi hau uguo na ringi ndungiona ciringi cio 50,000 ni hari maundu mangi tukoragwo tugiteithia andu ni turi kindu gitagwo pay bill na no uke na twandikane nawe mandiko ati hena broti uragura gwitu gwa kambuni ya Mawega Company Limited na tukuhe pay bill na hindi ria wathie waikia mbeca ciaku thiini wa pay bill kana ngiri imwe kana 500 ugoka na tugakuhe rithiti hindi igakinya ciringi 50,000 riu ugakiambiria ku develop broti yaku o ukirihaga the remaining balance mbeca icio ingi ciatigara kahora toguo no nyende gukwira we ringi undu utai na mbeca nyingi ndungihota gucanya icio 50,000 ci ciothe thie uke na kiria wina kio na ni uguka twarie nawe na tuhote gukorwo ni tuguguteithia uhote guteithika no korohetwo mataro na njere ya igwete kiumia githiru ni ndathite Kamuru gucera mugunda-ini umwe wanyu mutari kuo na twagithite gukirora no wega ugithigana no wega muno guthigana na nigetha ria ndirera mwiroreri uhoro wa mugunda fulani ngakorwo ngimenya uria ndireka atia ndiroiga na ndathi kwenda cemania na mundu gwitwo Mr and Mrs Godfrey Monari na mutumia wake etagwo Maureen au Mama Junis andu aya ni aruriri wa Kisii na tulipendana sana na wao wabarikiwe sana ile tiguo na venye wamefanya wamenunua shamba kwa Mawega Company Limited kupitia hiki kipindi sasa swali ni hili Mama Junis wakiwa na Monari wake wangetaka kujenga kunayo njia yenye nyinyi Mawega Company Limited mnaweza saidia mtu mwenye amenunua plot kwa Mawega Company Limited kujenga nimwe na njira mungihota guteithia githweri mimi kogonga kabisa kwijire nyuma Mawega Company Limited muteithagiriria andu aya 15,000 aya arata aitu a Mawega Company Limited mukamahotithia hihi gwaka nyumba bwana cheka andu acio ni tumateithagiriria bwana Rafael tondu ngiuko tuike na wagura kiwanja gwitu no tuike na wanja project iyo iremerere ni uguka kuri ithue na twari uria tukwaria tukunengere kanyamu urikiririe nyumba na nigetha muoroto witu ukorwo kihinga ati we are turning
tenants into landlords ne tutaithagiriria mundu wakinya ni hau we ni wambiriria nyumba ingithie remerere uguko kuri ithuĩ office turikanire twarikanira tukunengereke majika fulani uthiurikie nyumba warikia nyumba uingire riu turihage ukiumaga gwaku mbeca iria urahuthagira kuriha 44 ri iria urahuthagira kuriha kayore ugaturehe Mama Junis maikaraga Santon mwiki icio marihaga Santon ri magaturehera makiumaga kwao. Thank you very much. Ndeto ti njuru na ni wega muno ba. Kwa hivyo mama Junis, ujue nyumba ukitaka tu kujenga rudi kwenye tu mlinunua na bwana Monali muongee na wao na watakushikiria. Asanteni sana. Na tuko bakumuka hanini bwana Doga na bwana Jenga na tugakiririkania mwirori wa Gikuyu TV ati tafarire eno ni ya thuguri ya nyumba na migunda na turugamirwo ni Mawega Company Limited na heka undu bwana Jenga aratinda kiuga muno karega koragwo kwa Mawega Company Limited ati ni ume kwanyu uthie gwaku na nigetha ona twacemania tukageithanagia ukomaga ku na undu ucio ugakorwo kiri mwega muno. Namba cia Mawega Company Limited ni 0791 290 830 kana 0791 289 958. Mawega Company Limited, they are turning tenants into landlords. Sabe tomuke ni tugucokereria.